Niĩ contract mũno rĩ, nĩ ihihinyaga nerve o harĩa hothe ĩngĩkorwo ĩrĩ, nĩ ihihinyaga nerve. Na nĩ ndaugire nerve kaingĩ ĩkoragwo ĩ gatagatĩ wa ihĩndĩ na nyama ya mwĩrĩ, so it is sandwiched. Nerve icio, nerve nyingĩ cia mwĩrĩ ikoragwo i sandwiched between the bone ihĩndĩ and na nyama. Na nyama. Koguo ihĩndĩ rĩ, ithe rĩtigũkĩhinyĩrĩria nerve, nyama nyama ya mwĩrĩ yehinyĩrĩria. So that is the major cause gĩtũmaga rĩrĩa kwĩna heho, nĩrĩo arthritis, ruo rũkoragwo rwĩ rũingĩ, ruo rwa nyama, yes. Na rĩu ruo rũu rĩ, rũrehagwo nĩ kĩ? Nĩ no nginya ũkorwo wĩ mũrwaru ĩ nĩgetha ũigue ruo rwa mahĩndĩ, kana hihi no kũhihinywo ũguo wahihinywo? Nĩkĩ gĩtũmaga kũrĩ amwe maiguaga ruo, kũrĩ amwe mataiguaga ruo? No nginya ũkorwo ũrwarĩte mũrimũ ũyũ wa arthritis. Na nĩ ndaugire mũrimũ wa arthritis ũingĩraga kahora kahora kahora, na wanjagia na kĩndũ tugaga kũganda, tondũ nerve ĩrĩa nĩ yambire yahinyĩrĩrio. Yahinyĩrĩrio, hau nĩho andũ manjagia kũigua ruo. Koguo nĩkĩo tugaga exercise nĩ kĩndũ kĩa bata mũno hingo ciothe mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ, nĩgetha nyama ikarekanagia. Koguo nĩ ndauga maiguaga ruo hingo ya heho nĩ tondũ nyama nĩ ciacokanĩrĩra. Na no nginya ũkorwo wĩna mũrimũ wa arthritis, either ũkorwo nĩ chronic kana nĩ hĩndĩ ũranjĩrĩria. Oh, nĩkĩo wonaga mũndũ akĩoha maburana harĩa haraigua, nĩgetha nyama irekanie. Nĩgetha nyama irekanie. Na nĩgetha nyama ona ikorwo ina ũrugarĩ mũingĩ. Now the point nĩ ĩno, nĩgetha nyama ciĩcokanĩrĩrie, ici twĩtaga muscles rĩ, temperature ya mwĩrĩ first of all nĩ yambire gũthiĩ thĩ. Koguo nĩkĩo mwĩrĩ wagĩa na new mechanism, wanjia gwĩcokanĩrĩria nĩgetha ũgĩe na ũrugarĩ. Ũngĩkorwo ti mũiganu, rĩu ũgũkorwo ũkĩigua nginya heho na nja. Nĩkĩo rĩu ũkũbocwo wĩkĩre maburana maingĩ, makũnia igũrũ, nĩgetha ũrugarĩ ũkorwo wĩ mũingĩ. Heho ĩno ĩrauma kũ? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩa bata mũno. Mũrimũ wa arthritis, nĩ ndaugire nĩ kũrĩ ũrĩa wĩtagwo osteoarthritis. Osteoarthritis nĩ rĩrĩa mahĩndĩ maku maita calcium, kana njuge minerals iria ikoragwo thĩinĩ wa mahĩndĩ nĩ ciaitĩka kana nĩ ciatuĩka depleted from mahĩndĩ. Mahĩndĩ nĩ makoragwo na tũrimarima, pores. Tũrima tũu nĩtuo tũgucagia heho, koguo mwĩrĩ ũcio ũgakorwo wĩna heho. Ũguo nĩguo mahĩndĩ kũrĩ. Makoragwo na tũrima maita calcium, kana naturally makoragwo na tũrima? Naturally mahĩndĩ nĩ makoragwo na those pores, tondũ pores icio nĩcio ikoragwo irĩ storage ya minerals. Rĩu tũrauga tũrima tũu nĩ naturally tũkoragwo twĩ hau. It's among the anatomy ya mwĩrĩ. Rĩu calcium yauma rĩ, those pores are left empty. Kũu nĩkuo heho ĩingĩraga. Nĩ area irĩkũ cia mwĩrĩ ikoragwo ciĩ most affected? Area, okay, mũrimũ wa arthritis nĩ nyitaga o kũndũ guothe, no mũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa mahĩndĩ ma njikarĩro. Mahĩndĩ ma njikarĩro nĩmo twĩtaga the pelvic bones. Mbica ĩngiumĩra harĩa, nĩ ngũmuonia ũrĩa pelvic bone ĩkoragwo ĩhana. Na hihi director nĩ egũtwĩkĩrĩra Nĩ pelvic bone? Agũtwĩkĩrĩra, ndĩmonie pelvic bones ũrĩa ikoragwo ciĩcorete, ika form kĩmũhuko nĩgetha ihold organs cia mwĩrĩ iria ikoragwo thĩinĩ wa pelvic region. Ingĩmonia practically nĩ mahĩndĩ marĩa tugaga ma njikarĩro na the hip bones, ici ikoragwo igũkũ wa ngeci. Alright. No pelvic bone nĩ haha harĩa ũikaraga Nĩ thĩ. Haha njikarĩro. Na ĩkoragwo, ndaugire mũgongo ũgayanĩtio almost into four. He mũgongo ũyũ wa ngingo-inĩ, he mũgongo ũyũ wa the Backbone. Not backbone but the ribs, harĩa ikoragwo wĩtagwo the thoracic, na he mũgongo ũyũ wa the lumbar, ũrĩa ũkoragwo rĩu ũikũrũkĩte ũkanyitana na mahĩndĩ ma njikarĩro. Ĩrĩa ndagĩtarĩ mbica. Mahĩndĩ ma njikarĩro nĩmo marĩa rĩu ĩrĩa mbica ĩhũrĩtwo kuma na thutha. Mũngĩrora mahĩndĩ mau ma njikarĩro makoragwo mabomete ta kanyũngũ. Thĩinĩ wa kanyũngũ kau nĩ tũkoragwo na iria twĩtaga the pelvic organs, na nĩcio nĩ ngũgweta hau twathiathia o he mũndũrũme na he mũtumia nĩ organs irĩkũ ikoragwo ho. Angĩtũcokeria mbica ĩyo nĩ much better. Ĩyo yuma hau mbere. Tũgĩcokerio mbica ĩyo, ngakwĩra no ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ, na mũno mũno kũria kĩũria kĩrĩa kĩragũtura. Angĩkorwo wĩna handũ haragũtura, no ũrie ndagĩtarĩ na nĩgetha akwĩre atĩrĩrĩ, what might be the problem, nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo ũgĩturwo nĩ mahĩndĩ marĩkũ na marĩkũ na marĩkũ. Ũria thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya, na tũkoragwo twĩ live. Ĩyo mbica ĩyo ndagĩtarĩ, na nĩgetha thiĩ na mbere na gũtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ pelvic bone ĩyo. Ndauga mbica ĩyo ĩhũrĩtwo kuma na thutha nĩgetha mũkorwo mũkĩona the pelvic bones ũrĩa ikoragwo cikarĩte. Pelvic bone nĩ ikoragwo ihumbĩrĩtwo nĩ nyama cia njikarĩro iria twĩtaga pelvic muscles, na nĩ nyama icio ikoragwo i nyingĩ. Nyama icio nĩ ikoragwo na direction nyingĩ mũno. Kwĩ nyama cikarĩte ũguo, kwĩ nyama ithiaga across, na he nyama ithiaga straight. Koguo rĩrĩa waikara thĩ for a long period of time, he nyama ũgũikarĩra mũno Mũno. Gũkĩre kana he nyama ũkũhũthĩra gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. Na ndagweta nyama, ndĩra mean muscles. Ũngĩrora harĩa haronania yellow, ĩyo nĩ nerve ĩrĩa ĩtagwo the sciatic nerve. Ndauga mũno andũ arĩa maturagwo nĩ mahĩndĩ nĩ ũndũ wa nerve ĩyo gũkorwo ĩkĩhinyĩrĩrio. Nerve ĩyo tũmĩtaga the sciatic nerve, yumaga ĩ originataga from the lumbar region, ĩgoka ĩkagayania maita merĩ. Koguo ĩgũthiĩ into the right leg na ĩcoke ĩthiĩ kũgũrũ kwa ũmotho. Now harĩa ĩkũnyitanĩire ũguo rĩ, rĩrĩa gũikarĩte thĩ mũno rĩ, nyama icio nĩ igucanagia. So the nerve ĩyo nĩyo ĩgucagio. Yagucio ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo sciatic nerve. Na nĩ ndauga gũikara thĩ mũno kana kũrutithia mũgongo ũcio wĩra mũno rĩ, nerve ĩyo nĩho ĩhihinyagĩrwo. Now ingĩenda andũ mamenye nerve ĩno ĩturaga atĩa. Nerve ĩyo yanjagia gũturĩra kuma haha rũhonge-inĩ, ĩgaikũrũka, ĩkanyita haha njikarĩro. Ĩikũrũke na mĩnyigĩrĩre ĩrĩa. Ũguo ũrona ĩikũrũkĩte, ĩgaikũrũka na kĩero, koguo andũ maiguaga ruo kĩero-inĩ. Alright. Then that pain radiates back, ĩno twĩtaga ikere. Ikere. Ĩgacoka ĩgaikũrũka nginya o harĩa rũnyarĩrĩ-inĩ, na no ĩthiĩ Gatende-inĩ. nginya gatende-inĩ, na no ĩthiĩ nginya rũnyarĩrĩ-inĩ na kĩara kĩrĩa kĩnene. So that's how we describe the sciatic nerve. Now andũ aingĩ nĩ mathiaga makahũrwo mbica ici twĩtaga MRI, nĩ part of diagnosis, kana CT scan. Mahũrwo mbica icio rĩ, the results kana conclusion harĩa thĩ rĩ, yumaga normal pelvic or lumbar region. Mationekana Hatirĩ na hena thĩna thĩna. wonekana, no mũndũ ũyũ nĩ araturwo nĩ mũgongo mũno mũno. Hau nĩho ndauga nyama iria nĩ igĩa na kĩndũ gĩtagwo spasms. Spasm icio nĩcio ndauga contractions, cigakomera nyama ĩrĩa. Ũngĩrora harĩa gatagatĩ hena kamaco, ndiũĩ kana nĩ karoneka wega wa ngeci. Hena kamaco, there is another picture no tũnengererio. Hena kamaco keho ka red, nĩko karĩ ũguo. Karĩa ke gatagatĩ-inĩ ka yellow. Ka yellow, gatagatĩ ka yellow. Gatagatĩ ka yellow hau. Yes. Hau thutha. Hau thutha nĩko karĩa. Hau Hau ũguo. mũnyiginyigi-inĩ. Hau mũnyigi, no, kĩanda-inĩ. Kĩanda-inĩ. Haha hip bone ĩroka kũingĩrĩra, the thigh bone ĩroka kũingĩrĩra, nĩwe ĩrĩa he nyama ĩkoragwo ĩkĩrĩte across. Nyama ĩyo ĩtagwo piriformis muscle. Nyama ĩyo ũngĩmĩikarĩra kana ũmĩrutithie wĩra mũno rĩ, nĩ sandwichaga the sciatic nerve. Koguo ũkagĩa na mũrimũ wĩtagwo sciatic nerve problem kana piriformis syndrome. Now tũgĩka treatment rĩ, nĩ wahũrwo mbica woneka hatirĩ na thĩna. Ĩĩ, MRI yauga ndĩrĩ. Ndũrĩ na thĩna. Nĩkĩo tũ includaga a lot of physiotherapy, tondũ nĩ nyama inyitanire. You need to do a lot of exercises. The physiotherapist agwĩkithie exercises specifically iria ikũrekia nyama ĩyo. Alright, hau nĩ twanyitanĩra. Nyama ĩyo ĩrekanie wega na nĩgetha ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo flexibility. Ngona andũ aingĩ marĩa maroka nĩgetha tũmeke treatment cia arthritis rĩ, mũndũ aroka tũkamũhe ndawa, but still twamwĩra oke twĩke physiotherapy na exercises rĩ, akamaĩrĩria. That's a big problem. Treatment ya sciatic nerve no nginya ĩ include kũnyua ndawa na gwĩkwo kĩndũ tũreka physiotherapy, massage. Kũu nĩ twĩkaga gwitũ, na moka nĩ tũkũmonia ũrĩa ĩkagwo. Na ndauga exercises is part of this treatment, na nĩ kũrĩ specific exercises. Na nĩcio icio ngwenda ũnjĩre tũgĩcokereire, nĩ exercises irĩkũ ũngĩka ũgĩturagwo nĩ kũgũrũ? Nĩ exercise irĩkũ icio ũngĩka ũgĩturagwo nĩ kũgũrũ na mũndũ Wangeci, twĩna exercises endaga gũkoma? almost 15. Nĩ ũgũkorwo ũgĩtwĩra tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ndagĩtarĩ. Na ndĩrona nĩ mũrerorera mũno thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya, gakĩona mama Kejahibi no arathiĩ na mbere na kwĩrorera, mũrĩithi nĩ wa Action Feeds no arathiĩ na mbere na kwĩrorera. Angĩkorwo wĩna thĩna wa mwĩrĩ o wothe, kana nĩ mamu wanyu, kana nĩ baba wanyu, kana nĩwe, kana nĩ mwana waku, kindly ũrie kĩũria hau na nĩgetha ũcokerio nĩ ndagĩtarĩ Ann. Tũgĩthiaga kwa Ginland na nĩgetha ũkorwo ũkĩgwatĩra mũgũnda, mena media offer harĩ broti ciao mĩena ĩtiganĩte. Broti ici ciothe ciĩna title deed, na nĩ mweri ũyũ tu wa Juni ũguo wĩhĩke nĩgetha bei njerũ ĩtana okorwo ĩkĩambatĩra. Juja Farm, kũrĩa Juja Farm. Athi handũ ha 200,000 marendia 180,000. Kĩrĩma Mbogo o ritho na Iniũrũ kuma Thika town marendia 280,000 handũ ha 300,000. Kĩrĩma Mbogo kũu ndakwĩra na kũndũ kwĩtagwo Limuru Mũtarakwa no 450,000. Buroti ici ciothe cirĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima na nĩ bara nĩ njega. Koguo marauga atĩrĩrĩ, manyitanĩire na Equity Bank nĩ marakũhea flexible time kana kahinda kagĩrĩru gaku gũkorwo ũkĩrĩha buroti ici. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria ndĩrenda ũmahũrĩre thimũ na nĩgetha mũiguithanie 0742 0742 819 000, 0742 819 000 kana 0724 252 828. Wabici ciao ciĩ Thika, Victory Plaza, fourth floor, room number 408, kana Githurai gĩa 44 igũrũ wa Millennium Petrol Station, na kana kũrĩa Millennium Building, Ginland Housing Development, where plots are affordable. Mahũrĩre thimũ na nĩgetha mũkorwo mũkĩnyitanĩra. Nakuo kũrĩa thĩinĩ wa Jaza wĩgwatĩre kĩmanjĩka kĩa 100,000 cash money nĩ ũndũ waku gwĩtĩkĩra kũingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill. Unafanya namna hii, unaandika hii namba 42 93 93, account name wetio wandĩke Jaza. Ithaa rĩkĩinĩkĩrĩra kĩhumo nĩ egũkũnengereria kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cash money. Nakuo thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya twĩ live na ndagĩtarĩ Ann Kamunge tũgĩthiĩ na mbere na kuona maũndũ megiĩ arthritis, na rita rĩrĩ rĩa heho andũ nĩ megũturwo mũno. Twatigĩrĩra atĩrĩrĩ, nĩ heho nyama ikanyitana, maco igaikarĩra ihĩndĩ, nawe ũkaganda ũkambia gũturwo nĩ mwĩrĩ. There are exercises kana kwĩ maũndũ ũngĩkorwo ũgĩka ma marũngo nĩ gũtigĩrĩra atĩ ruo rũu nĩ warũnyihanyihia. Tũtanoka tũkwamba gũthiĩ thibitarĩ kana tũkwamba gwĩka exercise? Exercise nĩ ciĩkagwo nginya ũtarĩ mũrwaru, tondũ nĩ kwĩgirĩrĩria. Tugaga prevention is better than cure, and I think one day nĩ ndĩũka twĩke exercise icio practically, tondũ ndingĩhota gũciĩkĩra haha. No twĩkaga exercise iria igũkorwo ikĩrekia nyama ici kũringana na ũrĩa nyama cia mwĩrĩ ikoragwo i structured thĩinĩ wa pelvic region. So nĩ ndĩũka practically tũmonie as a session. Rĩu rĩ, ũhoro-inĩ wĩgiĩ treatment, tondũ wa Kenya nĩ merigitaga o ũũ wega ĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mekaga matagĩrĩire gũkorwo kana mawacenagi mũrimũ ũcio wao at home? Okay. One nĩ sitting position, tondũ andũ aingĩ matindaga maikarĩte thĩ, na nowadays nĩ digital time, ũtindaga na thimũ. For you to be comfortable gũtinda ũkĩoperate thimũ-inĩ rĩ, nĩ ũkoragwo na tendency ya gũ slide. You're supposed to sit upright, Upright. like I'm sitting. Okay, nigetha akorwo na good alignment. So waikara ũslantĩte rĩ, mũgongo ũcio nĩ kũgĩa ũgĩa na hook, ũkahana ta wa hook. Ko in the process nerves cia mũgongo nĩ igũtuĩka pinched. Another thing nĩ gũkua mĩrigo. Ata example nĩ ta andũ akua arĩa makuaga, ũrona mũndũ nĩ arainua ngũnia ya kiro 90 akeigĩrĩra. Most of the time trauma ĩthiaga harĩ nyama cia njikarĩro kana the sciatic nerve. Na noho taugire the spine ĩkoragwo ĩhana ta guoko gwaku ũkũnjĩte ngundi ũguo wa mbũi, I mean, wa ngeci. Gatagatĩ-inĩ nĩho hakoragwo na iria twĩtaga the disc iria iabsorbaga the shock. Hĩndĩ ĩrĩa wakua mũrigo mũraihu rĩ, nĩrĩo disc ĩrĩa ĩtuĩkaga prolapse, ĩkauma, ĩkahihinya nerve ĩrĩa. Koguo andũ arĩa makuaga mĩrigo mĩritũ wagĩrĩirwo nĩ gũ squat, ũka bend your knees, wa bend ũka lift what you are lifting, not magũrũ me straight ũkehiũrĩria. That is very wrong. Another thing, ũngĩkorwo wĩ mũndũ ũikaraga obici ta ithuĩ rĩ, ndwagĩrĩirwo nĩ kũ bend. Ta rĩu ĩno metha ndiagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra. My sitting table kana working table yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo at my arm length, atĩ no moko ngũigĩrĩra haha, shoulders ndinamia. Ndũkũinama. Ngwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩ straight. So positions iria tũikaraga nacio. Another thing ĩrĩa ĩkosaga problem ĩno ya back pain rĩ, ĩno ya pelvic region, no ũkorwo wĩna mĩrimũ ĩngĩ, na nĩkĩo ũrona nĩ ũrathiĩ ũkahũrwo the MRI, the CT scan, ĩkauma ĩ njega, no harĩ ona mathĩna. For example, harĩ athĩna mathĩna harĩ ta athuri rĩ, the female, the male gender rĩ, nĩ gũkoragwo na organs, okay, like the prostate. The enlargement ya prostate gland nĩ radiataga pain towards the back, okay, tondũ nĩ ka nerve, I mean, the ka gland nĩ kaneneha, ka increase in size, gakinyĩra kana ka exert pressure on any nerve surrounding that prostate. Koguo pain ĩyo ĩka radiate towards the back, akagĩa na pain. Pain. Okay, the other thing nĩ kĩndũ ta urinary tract infections, kĩndũ gĩtagwo ta cystitis. Tugaga ĩyo nĩ infection, bacterial infection yambatĩte ĩgakinya up to the bladder, ĩrĩa twĩtaga thũngĩ. Thũngĩ ĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo inflammation. Inflammation nĩ kĩrĩrĩmbĩko, na thũngĩ nĩ ĩkoragwo na special types of nerves, nĩcio iciginaga thũngĩ nĩ yaihũra, nĩ ndĩrenda gũthiĩ gũthuguma. Koguo thũngĩ nĩ yaihũra, koguo nĩ ĩkoragwo na a lot of nerves. Ĩngĩgĩa na infection, ĩkagĩa na problem twĩtaga cystitis, nĩ ũkũgĩa na problem ya ruo Oh, Lord. towards the back. Last but not the least nĩ mathĩna ma digestion ta constipation. Constipation nĩ kũmĩrwo gwa kĩoro. The rectum ĩkoragwo ĩ positioned thĩinĩ wa mahĩndĩ marĩa ma pelvic. So rectum yaihũra na kĩoro nĩ kĩũmũ rĩ, kĩoccupaga another space, then nerve ĩrĩa ningĩ ĩgeka atĩa? Ĩkahihinywo, ũkagĩa na ruo thĩinĩ wa mũgongo again. So there are so many things ikoragwo ikirehe Koguo thĩna nikio mundu ũcio. ta ũyũ ũrauga atĩrĩ, Terry Wairu ũrauga atĩ, "Hi girl, niko na shida ya mguu, niliambiwa nipigwe MRI. Since sina pesa ya MRI, nimekuwa hata nafura mguu sana na kuumwa na pelvic, kwanza ile time niko na mkojo na infection every time. Kindly help me juu siko comfortable." Ũcio nĩ mũrimũ ũrĩkũ? Ũcio already ena infection, tondũ nĩ auga nĩ araturwo rĩrĩa ena mathugumo. Ĩyo nĩ ĩronekana hena kĩndũ twĩtaga UTI, koguo nĩ ekwenda athimĩrwo mathugumo make, twĩke urinalysis nĩgetha to identify the bacteria nayo, at least twa treat infection ĩyo rĩ, tuone what could be the problem. MRI is also very important, tondũ MRI, ũngĩthiĩ gwĩkwo MRI njega, ndĩmicaga if there is a problem of the spine. Yes. Mũndũ gwĩtwo Nash Nash arauga atĩrĩrĩ, "Niko na cervical spondylosis kwa shingo." Kwa shingo. Na nĩ ĩtũmaga ndurwo nĩ mũtwe. Nĩ kũrĩ ndawa ĩyo? Nĩ ndũ? Nĩ kũrĩ ndawa, but it depends with the extent of the damage. Cervical spondylosis nĩ ĩrĩa haha ũũ, ona haha, na nĩho ndauga we are fond of using our phones. You know, we bed, so no korwo nĩ ahũthagĩra laptop, computer, abendete mũno. So can you Level ya change metha yake. Yes, level ya metha yake na go slide, you slant so that you can sit on the pillow wanjie gũthoma. Can you change that position? No nĩ agĩrĩirwo nĩ kuona a specialist Nĩguo, nĩgetha amũrore nĩ nĩhonagwo. atĩa hana. Nĩhonagwo, that's the Ni answer. Jose, "Niko na swali, miguu yangu huwa inauma sana upper joint, nifanye nini?" Upper joint, upper joint, okay, joint ici ya magũrũ, tũmagũrũ tũmetaga the lower limbs. So ndiramenya kana araumĩrwo haha kana araumĩrwo haha. The best nĩ oke tũmuone gwitũ clinic. Ehe. Yes. "Mimi nikilala na tumbo huwa naumwa na mgongo." Na mgongo. Yes. Ni kwa nini? Nĩ ndauga atĩrĩrĩ, the pelvic muscles iria rĩ na pelvic organs rĩ, one of it is the digestive system. Part of it nĩ ĩkoragwo harĩa. Rĩrĩa akoma na nda rĩ, nĩ aputaga pressure towards mũgongo, koguo nĩ egũturwo. So nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrorwo ndakaiginoe, tondũ ti andũ othe makomaga na mũgongo makagĩa ruo. So there must be a problem, na sana sana arore the digestive system. Na njokie kĩũria kĩu na ũndũ ũmwe, it also depends na size ya nda yaku. Nda nĩ ĩkoragwo ĩ nene, na tugaga the five Fs cia extended abdomen. One can be flatulence, akorwo ena gasi nyingĩ. Number two can be fat, ena maguta maingĩ, you know those people with belly fat, eh? Maguta mau rĩ, onamo nĩ maoccupaga a lot of space, maga stretch na mbere. The other one can be fetus, that is common. Na ĩrĩa ĩngĩ ĩkoragwo ĩrĩ thĩna wa constipation, flatulence. Yeah, there are five Fs iteithagia maũndũ mau. Jamii Hospital nĩ marakwĩrorera na magakũgeithia, ndagĩtarĩ. Nĩ ndakena Ũguo nĩ ũrerorera mũno. Mandagĩtarĩ marĩa mangĩ. Koguo ndĩrenda kũmenya, so what do we do? Wauga nĩ kũ na kũ tũraturwo, arabu tũgwĩka atĩa? Okay, harĩ treatment nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. It is supposed to be immediately one notice kwĩna ruo rĩ, let's go to the hospital. Don't do painkillers in the house. Number two nĩ kũrora our posture, ũrĩa tũikarĩte ĩhana atĩa. And the moment wathiĩ thibitarĩ rĩ, ndagĩtarĩ akwĩra ABCD, tiga gweterera. Like for instance, ũcio werwo athiĩ ahũrwo mbica ya MRI rĩ, it's very much important identify the problem. Okay, so ndauga let's go to the hospital immediately, tutige kũnyua painkillers thĩinĩ wa mũciĩ, na mĩrĩre mĩega, tondũ again spine ĩthondeketwo nĩ minerals, alright? Na minerals ciumaga kuma kũrĩ irio iria tũrĩaga. So again, diet and nutrition is very much important. Yes, na haha ndauga high exercises. Ĩrĩa nĩ ndũ rĩu nayo ĩrĩa? Ĩrĩa nĩyo rĩu nao That is now the sciatic. No inenehio. No nĩ ekũnenehia, nĩ egũcokia. Ĩĩ. Sciatica. Yeah, ũrĩa sciatic nerve, the sciatica is the problem mm identified whereby the nerve has already been pinched. Atũcokerie mbica ĩyo, ĩyo yuma ya backbone. Yeah, yuma ya backbone. Ithe nĩ ũramiona ũrĩa ĩgũikũrũkĩte Ĩgũikũrũkĩte wega, ũguo, ũrĩa nerve ĩyo ĩkoragwo ĩikũrũkĩte, na no ĩkorwo ĩhihinye at one position kana no ĩhihinywo at several positions, okay? So o ũrĩa ĩrathiĩ ĩhihinyĩtwo mũno, noguo ĩkoragwo ĩ very very painful. Yes, na imwe nĩ ciĩkagwo nginya operation nĩgetha ĩkorwo ĩkĩrekererio wega. Mathĩna ma mau nĩ mahonagwo? It depends wokire thibitarĩ rĩ. Sincerely speaking, ndũngĩũka thibitarĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrwarire mũno. We expect faster results. Nĩguo. So ndauga o rĩrĩ wanjia kũigua karuo kau rĩ, pay a visit to the doctor, and that's why we are here, tũmũthomithie, mũkorwo mũkĩmenya nĩkĩ kaũndũ kau ti normal. Nĩ maũndũ marĩkũ maracũngĩrĩria andũ kũrwara arthritis mũno? Heho nĩ kĩndũ kĩmwe. Koguo andũ Tondũ matige gwĩtua andũ a nduthi, makĩhamba nduthi mekĩre indo. Nĩ mekĩre indo warm. Mĩrĩre mĩũru, tondũ nĩ twamenyerire kũrĩaga irio itarĩ na the minerals tũraria ũhoro wacio, okay? A lot of junk foods. So mau nĩ macũngagĩrĩria kũrehe mĩrimũ ĩno ya arthritis. The other thing, ũrĩi wa nyama. Nĩ tũrũaga na andũ aingĩ mũno because nyama ti njũru na ndikuga nĩ njũru, but we overdo it. Gives us a lot of uric acid ĩrĩa thiaga thĩinĩ wa joint iria ĩkarĩa joint, na joint ciatuĩka cia kũrĩa, tũkagĩa na mũrimũ ũyũ wa Uric marũngo. acid. Uric acid. Na njovi. Na njovi, njohi, na njovi. Njohi. Njovi mũno. Yes. Njohi nĩ thumbũraga mahĩndĩ. Njohi nĩ thumbũraga mahĩndĩ mũno mũno mũno. So that combination ya the two. Kwanza ĩrĩkũ, kana hatirĩ na? Hatirĩ, it's alcohol is alcohol. We don't want to be very Mũrũbũ nĩ specific. mũrũbũ. Mũrũbũ nĩ mũrũbũ. Haya, ũndũ ũngĩ ũcũngagĩrĩria thĩna wa gũturwo nĩ muscles ici cia pelvic region rĩ, nĩ kĩndũ twĩtaga pelvic inflammatory diseases harĩ atumia, na nĩ ta kĩndũ ta fibroids. Fibroids tugaga nĩ growth ikoragwo kũrĩa position ya uterus, na nĩ tũrĩ different types of fibroids iria ingũraga kũu thĩinĩ wa uterus. Na fibroids nĩ ithiaga inenehete, na wangeci no inenehe cigane kĩnyũngũ gĩkĩ kĩ haha mbere itũ. Ala. Exactly. Na remember, nĩ ku occupy ira occupy an extra space thĩinĩ wa pelvic region. Na ĩkoragwo ĩrĩ just next harĩ the sciatic nerve. So no ũkorwo wĩna thĩna wa sciatic nĩ ũndũ wa fibroids, kana ici tũreta pelvic inflammatory diseases, infections thĩinĩ wa atumia. Koguo nacio twaigua kamwĩthwa rĩ, twaigua discharge ĩranunga, ĩtaratũkenia rĩ, ĩranyitana rĩ, let's see a doctor. Tũgũkorwo tũkĩoya thimũ igĩrĩ kana ithatũ na nĩgetha ndagĩtarĩ ana gũcokeria kĩũria gĩaku. Na angĩkorwo nĩ woria thĩinĩ wa Facebook, ndũgatinde ũkĩhũra. Kindly, namba ya thimũ nĩ gwĩkĩrwo hau nĩ director witũ Jackson, na nĩgetha mũkorwo tũkĩaranĩria nawe. Kindly, angĩkorwo ndũrĩ na thĩna ũtakonainie na mahĩndĩ, ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa mahĩndĩ, na nĩ mahĩndĩ ma mũgongo, mahĩndĩ ma magũrũ, na nĩ wakĩigua mũno mũno ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa heho andũ nĩ magĩrĩire gũkorwo they take care of themselves. Angĩkorwo nĩ ũrathiĩ handũ, wear warm, tondũ kwĩna heho mũno mũno makĩria. Na waciari aitũ arĩa mena arthritis rĩ, tũkũmarigita atĩa? Tũkũtigĩrĩra atĩa andũ arĩa me kũndũ kwĩna heho atĩ nĩ matiga gũkorwo magĩturwo kana makĩigua ruo rũkonainie na heho? Wa mbere nĩ kũmeka kĩndũ gĩtagwo treatment, tondũ angĩkorwo nĩ maraigua heho ĩyo rĩ, already the problem nĩ ĩingĩrĩte. So nĩ gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ. Na harĩa ha mĩrĩre rĩ, kũnyua kĩndũ ta thubu, oxtail soup, it has got a lot of Oxtail calcium. soup, ah? Yes, na ndĩmathomithie ũhoro wa thubu. Angĩ nĩ makoragwo mena maguta maingĩ mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ, koguo nĩ ekũ avoid kũnyua iria kana kũnyua thubu. Thubu wagĩrĩirwo nĩ gũcamũkio. Ũgacamũkio maita merĩ, ũkahora, ũkehera rĩerĩa ya igũrũ, boil again, rĩerĩa ya maguta ĩkauma. By the Oh, third nĩ yumaga? time nĩ yumaga yahora. Yahora rĩu ĩgakerwo ũrĩa tũkeraga kĩrimũ. By the third time, thubu ũcio ndũgũkorwo wĩna maguta, ũgũkorwo ũtigarĩtwo na mineral iria tũrenda. Koguo mũndũ ũcio Ha, cokera akanyua. Rĩngĩ. Ndauga atĩrĩrĩ, kũrĩa indo njega, na nĩ tũnyuaga kĩndũ gĩtagwo bone soup kana oxtail soup. Andũ arĩa atungu mũno rĩ, makauga niĩ ndagĩtarĩ rĩ, Ndihota kũnyua thubu ũcio, nĩ ũkũnyongerera kĩ? Ũritũ. Ũritũ. So ngauga thubu ũcio nĩ ũtherũkagio 3 to 4 times nĩgetha tweherie rĩa ici cia maguta. Maguta. By the third time of boiling ũkoragwo ũtarĩ na maguta maingĩ. Last but not the least nĩ ũhoro wa exercises. Icio nĩ ndĩra insist mũno, tondũ like last week ndĩrarĩ na case ta ithatũ cia atumia about 63. Atumia aya makoretwo magĩturwo, magathiĩ into different clinics, hospitals, kũhũrwo mabica mothe na matirahona, na nĩ mahetwo ndawa njega mũno, but exercise cia igino iria cia physiotherapy rĩ, nĩ ci Reke tuwe thimũ ndagĩtarĩ, na nĩgetha tũcokanĩrie ciũria icio ciothe. Ann, hello, hello. Ĩ, hello. Kũhana atĩa, Ann? Gũtirĩ na ũru. Ũria ndagĩtarĩ kĩũria, nĩ egũthikĩrĩirie. Ah, hena kairĩtu ga sister yakwa ka kaimbĩte gũkũ ankles. Rĩu karathiĩ thibitarĩ, karerwo nĩ nerves cina Kena thĩna. mĩaka igana? Ke form 4. Okay, karerwo nĩ nerves ciĩna thĩna. Ĩ, na nĩ kaimbĩte gũkũ ankles. Karaheirwo ndawa? Ĩ. Haya. Ĩ, Haya, ndĩũririe tu ndagĩtarĩ nĩ kana ũkwĩrwo, nĩ kĩ nĩ kĩũru. Haya. Aya. Ndikĩũĩ kahena thimũ ĩngĩ na nĩgetha tũcokanĩrie ciothe. Kameme TV Kenya, hello, hello. Tũraria na ũkuma mwena ũrĩkũ? Ndĩrakũigua. Njĩtagwo Mary wa Kare kuma Nakuru area. Niĩ nduragwo nĩ kũgũrũ haha ũguo kĩhonge-inĩ. Ĩĩ, rĩu nĩkuo ndĩroria ndagĩtarĩ. Nĩ ũthiĩte thibitarĩ? Thiĩte thibitarĩ na ngahũrwo mbica ya nda ya thĩ. Magakwĩra atĩa? Makanjĩra ndirĩ na thĩna. Ũkaheo ndawa? Na ngaheo ndawa, no itirandeithia. Aya, asanti, nĩ ũgũcokerio kĩũria kĩu. Ah, sawa. We Mary, hello. Hello. Machakos nĩ kwega? Ndĩ mwega mũno wa Ngeci. Ĩyo ndagĩtarĩ, ũraturwo nĩ ha? Niĩ ndĩramwatch ndĩ Machakos County. Gũkũ no heho. Niĩ nduragwo nĩ mũgongo. No before ngĩe second born ndiarĩ na thĩna. Ndekwo CS, rĩu mũgongo ũturaga mũno. Oh, we wagĩa kana? Ĩĩ. Ũgĩkwo CS? Ĩĩ. Haya, nĩ egũkwĩra. Nĩ ũthiĩte thibitarĩ nĩ ũndũ wa mũgongo ũcio? Ĩĩ, nĩ thiaga. Magakũhe ndawa na ndũhone? Ĩĩ. Haya, nĩ egũkwĩra ndagĩtarĩ. Nĩ waigua kĩu? Nĩ ndanyita. Haya, twambe tũcokie icio. Cokia Ndiũĩ ka icio. Director witũ na thimũ ĩngĩ, tũtikamĩ drop. No, hello. Hello. Beth. Yes. Kũhana atĩa? Ũkwenda ndagĩtarĩ agũcokerie kĩrĩkũ? O, ndĩrarĩ na thĩna wa mũgongo ĩ. Ndĩrahũrwo mbica ya MRI. Ndĩrerwo ndĩna mwena wa spine rĩ, hena cyst ikũrĩte. Hena? Cyst cikũrĩte kuo. Na ĩmwe nĩ nene, sijui ĩrarĩ 44 milliliters. Kĩndũ ta kĩu ũguo. Ndagĩtarĩ ũrĩa wanyonaga rĩ, arandũma thibitarĩ ya Kenyatta. Ndathiĩ kũu, ndagĩtarĩ nake aranjĩra nyambe thiĩ physiotherapy. No ũrĩa aranjĩrĩte andũma kwĩ ndagĩtarĩ wa gũthĩnja cirutwo. Rĩu andũma kũu rĩ, nake ndagĩtarĩ aranjĩra thiĩ physiotherapy, twambe tuone ũrĩa gũgũthiĩ. Rĩu ndĩkĩrĩ na physiotherapy, ndĩrathiĩ o wiki rita rĩmwe. Nĩ ũthiĩte ona ĩmwe? Ĩĩ, nĩ thiĩte igĩrĩ. Nĩ ũiguĩte ũndũ? Ĩĩ, nĩ ndĩraigua ngĩcenjia. Rĩu mũgongo ndũrĩ na thĩna, no ũrathiĩ ũikũrũkĩte. Rĩu gũikũrũka na gũkũ magũrũ, ngaigua kũgũrũ kũmwe kũgagĩthĩtwo. O ruo rũrathiĩ rũkandĩtie na thĩ? Ĩĩ, na thĩ. Rĩu wa mũgongo ndirahotaga kũinamĩra, rĩu ndĩrainamĩra na ngokĩra na kĩndũ. Rĩu ũrathiĩ ũcokete na thĩ o harĩa ndekwo physiotherapy. Rĩu kũgũrũ kũmwe nĩkuo gũtigarĩte mwena wa na thutha, ngaigua ta ndĩ mũgucie. No kwĩna improvement? Ĩĩ, no kwĩna improvement. Reke atwĩre kana nĩ ũgũthiĩ na mbere na physiotherapy kana ũgũcoka Ĩĩ, na wĩke hena ndawa atĩa. ndĩranyua cia Gabanaf, ciandĩkĩtwo Gabanaf. Ĩĩ. Aya. Rĩu nĩguo ngwendaga kũria atĩrĩrĩ, hihi gũthĩnjwo nĩkuo kũrarĩ CIA kana physiotherapy nĩ gũteithia? Nĩ egũtwĩra. Ithe ndwanyita ciũria icio ciothe? Ciũria icio nĩ ndacinyita, na nyambĩrĩrie na kairĩtu gaka ga form 4. Kena kindu kiretwo ankle swelling. Ankle na gikuyu ni guku Thung'wa. Thung'wa. Aimbite thung'wa. Okay, ndingĩamba kũ make diagnosis tondũ kũimba gwa thung'wa rĩ nĩ gũkoragwo na so many causes. Mathĩna ma gĩthũri na mathĩna ma ngoro nĩ makoragwo makĩtũma thung'wa cimbe. Na kũimba gwa thung'wa no ithe no tũmĩte edema. No ũkorwo wĩna mathĩna ma ngoro, no ũkorwo wĩna mathĩna ma respiratory, na no ũkorwo wĩna nginya pressure. Koguo no mĩende kũmenya arekirwo ithimi irĩkũ nĩgetha ĩrwo nĩ nerves. Nĩguo. Haya, nerve ĩno ndĩreta sciatic nayo nayo ĩngĩkorwo ĩhinyĩrĩrie kuma o harĩa lumbar region rĩ, more so between the space ya L4 na L5 rĩ, nĩ ĩkosaga swelling tondũ nĩ akoragwo na kĩndũ twĩtaga restricted movement, tondũ nĩ araigua ruo rĩ, nĩ ecayagĩrĩra kwaga kũhũthĩra kũgũrũ kũu mũno. Koguo kwaga a lot of movement nĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo water retention. Again, nĩ ndaririe ũhoro wa gout. I don't know kana ũyũ aimbĩte rĩ, tondũ gout nayo nĩ ĩimbagia ĩkagĩa na water retention. But being a young girl of about kĩndũ 13 in form 4 kana 16 in form 4 rĩ, ndigwĩciria nĩ Bado. gout. So no twende kũ make proper diagnosis before I say yes, it's the nerve, tondũ mathĩna no maingĩ. Na swali la pili. Swali la pili nazo, mutumia ũraturwo nĩ rũhonge rũu nĩwe ũraturwo harĩa ndaria ũhoro waho mũno, tondũ rũhonge rĩ tugaga nĩ harĩa thigh bone ĩnyitanĩte na mahĩndĩ ma ndĩreta ma pelvic ĩkaingĩrana ũguo, na hau nĩ Harĩa njugire mũndũ aiguaga ta kũgũrũ kũracomoka. Ta kũgũrũ kũracomoka, rũu nĩruo rwĩtagwo rũu rũhonge ũguo. Alright, na nĩ njugire again ĩkoragwo ĩ sandwiched nerve ĩyo rĩ, hena nyama ĩkoragwo ĩkĩrĩnĩtie nĩgetha ĩnyitithanie the thigh bone na njikarĩro, the pelvic. He nyama ĩkoragwo ĩkĩranĩtie. Okay, ĩyo rĩu nĩyo ĩhihinyaga nerve ĩrĩa, koguo no nginya physiotherapy. Nĩ aranyua ndawa no ndarateithĩka tondũ physiotherapy ndĩrĩ ĩreka atĩa. Ĩrekĩka. Ĩrekĩka. So nĩ njugire kũnyua ndawa it's not important ta kũ include maũndũ maya ma physiotherapy, Ma exercise. Ma exercises, yes. Koguo no twĩtire andũ aingĩ nĩ maignoaga mũno. Nĩ maignoaga mũno. No okay, kũignoa ngeci kumaga na rĩrĩ, tene rĩ, you know we are becoming digital. Macini iria ciekaga physiotherapy tene rĩ, ticio ireka thaa ici. Na tene twathiaga thibitarĩ cia kanjũ, ndiracingerera thibitarĩ icio cia kanjũ rĩ, nĩ ndagĩtarĩ ũmwe wa physiotherapy nena atumia twendi mamwetereire. Nĩ ekũhota kũmahingĩria wega? Nĩ amakomie itanda-inĩ, amaigĩrĩre maĩ na kĩ na kĩ, na acoke na hau eterere angĩ maingĩre. So there is no enough time. Rĩu twĩkaga physiotherapy minimum 1.5 hours to 2 hours Per patient. wĩna mũndũ ũmwe per patient. Koguo nĩ ũgũkorwo mũthiĩte thara wega per place per place, na twĩkaga minimum sessions of like 5 o mũthenya na nyama yayo, o mũthenya na nyama yayo. So nikĩo maiginoaga tene, there was no time for the patient. Nowadays we have Nĩkĩo enough mũtumia time. ũyũ ũrauga ruo rũrathi rwebutĩte kũrĩa Ĩĩ, rũrathiĩ. nĩ twĩna mũtumia ũyũ wa kerĩ ũrehũrirwo MRI, aronekana ena cyst. Cyst tugaga nĩ ta ihũha. Ihũha rĩkũraga o kũndũ guothe tondũ nĩ handũ hena mahira haimbĩire kũu thĩiniĩ. Ihũa no rĩkũre gũkũ, no rĩkũre mũtwe, anywhere cyst ĩyo no ĩkũre. No rĩu yake ĩkũrĩte along the spine, tũtiũĩ specifically nĩ ha. So harĩ ona compression ya nerve again ya compress rĩ, ithe ndekũigua ruo rĩu tondũ nĩ athiĩ physiotherapy rĩ, cianjia kũrekania, ruo rwanjia gũthira. Hold on, ndagĩtarĩ, kĩũria kĩu ndĩrenda tũkĩrũgie ithaa rĩa kerĩ nĩgetha tũkĩnyitithanie na mũirĩtu ũyũ wekirwo CS na tũire ena ruo rwa mũgongo, na twĩna ndagĩtarĩ, na ndĩrona mũrĩ andũ aingĩ mũno mũrathiĩ na mbere na kwĩrorera, na ngacokia ngatho nĩ ũndũ waku kwĩrorera Kameme TV, na arĩa magũraga bundles cia kwĩrorera Kameme TV Kenya Facebook, thank you, God bless you. Click the share button na nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie, tũrĩkĩrĩrie na nditi na nĩgetha andũ mahone. Ũndũ wa mbere, ndagĩtarĩ a insist angĩtiga kũgũra painkillers ciahota gũkorwo nĩcio irathiĩ na mbere na kũrĩa mahĩndĩ maku, na mũno mũno tiga kwĩrigitaga na kwaga kũrĩra exercise na physiotherapy icio ndagĩtarĩ aragwĩtĩra, ciaya gũkorwo nĩcio njega ona gũkĩra ndagĩtarĩ ndawa icio ũranyua kana gwĩkwo kũu ũrekwo kĩndũ gĩtagwo gũthĩnjwo. Na nĩ ngũgũcokeria mwe mũtumia woria hihi gũthĩnjwo nĩkuo kũrarĩ kwegega kana kũgandũrwo. Tũgĩcokereria jaza na nĩgetha nĩ ũkũnengererio nĩ kĩhumo ithaa rĩa mũico ciringi 100,000 nĩ ũndũ waku gũthiĩ thĩinĩ wa Mpesa paybill. Wandĩke namba ĩno 402 9393 account nĩ mwandĩke Jaza ũtũme ciringi 100 na nĩgetha ũnengererio kĩmanjĩka kĩa 100,000 cash money. Waya gũkorwo we ũrerorera thaa ici ni wewe utapatiwa hizo pesa na ili zikuinue. Nũgathiĩ haraya tũracokereria Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Take advantage ya Facebook Live Kameme TV Kenya wũrie kĩũria na nĩ ngũgĩsniki na angĩkorwo nĩ nguona nĩ kĩũria kĩna kĩrenda gũcokio na ihenya nĩ ngũgĩikia he ndagĩtarĩ na nĩgetha acokanĩrie na icio. Twatigaria 10 minutes na nĩgetha tũrigitwo nĩ ndagĩtarĩ. God bless you. He will never leave you or forsake you. Na no tũgũtonga in the mighty name of Jesus Christ. Ũrerorera Kameme TV. Wigire nduthi yaku ya biacara umuthi kuma How Low. Nĩ ũhũthũ ta ABC tũma ciringi 20 kũrĩ paybill number 777892 account wandĩke bike ũrũmanĩrĩrie na bidi yaku ya thĩ na ya mwanya. Of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering, Plumbing and Pipe Fitting, ICT, Fashion and Interior Design, Aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Ciehanda thaa 10 nginya 9 hwaĩ-inĩ. Wa mwambĩrĩrio tũkagũtheca cia Afrobeat. Ni naiboy hapa kwani boss iko nini? Are you ready? Wa kerĩ naguo tũkagwa maru-inĩ thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Kaboom Rastaman Wagwan Wednesday ĩmwe kwa ĩmwe nginya Jamaica. Hashtag Temple wa Rasta, hashtag Wagwan Wednesday, buyaka buyaka boom wall and shatter. Wa kana nĩguo Thursday tũgacoka ikinya rĩmwe na thutha thĩinĩ wa TBT. Friday naguo tũkainĩkĩrĩria kiumia na thitairũ thĩinĩ wa Cocktail Friday. Nyitanĩra na Moch kijana wa mami mena Wanjikũ wa Kĩnuthia Golden Pineapple wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginya 9 thĩinĩ wa Kameme TV. Nĩ tũrĩrĩmbũke moto fire. Good morning, nä njå nä å rathiä na mbere na kå nyitanä na ithuä tondå ndakå rä ndakå rora wä kå ria thä inä wa mä tambo ya Facebook nä menyaga ona arä a me må ciä nä eo aingä må no makä ria. God bless you and God be with you. Må thä twä na ndagätarä Ann Kamunge tå gä thiä na mbere na kwarä rä ria å horo wa mahĩndĩ, na andå aingä nä marwarä te må no, andå anini, andå akå rå, andå ethä, andå a gatagatĩ, othe nä marwarä te. Reke nyone kana nä ngå thinä kä rä ria kä å ria gĩaku onokorwo tå tigä tie ndagä ka 10 tu kwä ndagätarä, na nä getha acokanä rie na kä u gä a cyst na må irĩtu ũcio wagä ire CS mwana na mwana na CS na no arathiĩ na mbere na gũturwo nĩ mahĩndĩ na nĩ arigitĩtwo na ndarahona. Ndagĩtarĩ, ngũgũikirie ciũria ithatũ na nĩgetha ũcokanĩrie ciothe. Liana Shiga kiuga, nafanya kazi ya salon na juu ya kusimama mgongo huuma sana, especially nikiosha client. Naweza saidika aje? Na hiyo ni kazi yangu na siwezi iacha. Mundu gwitwo Jairos Nesh akakiuga, my uncle is suffering from shingles and is so painful, help in treatment. Nĩwanyita kĩũria gĩa kerĩ? Nĩ ũranyita ciothe? Haya, Wangeci, niĩ nduragwo nĩ maru morning, ngeciria nĩ gwĩkĩra high heels mũno, ruo rũu rũgathiĩ harĩa hip, nĩkĩ kĩngĩkorwo kĩũru? Edna Wambui akiuga, after sciatica surgery, will she be able to walk again? Ah, ndiramenya icio nĩ ndũ, no nĩ njũĩ nĩ ndona ndona wainainia ngakĩmenya nĩ wamenya kĩu nĩ kĩ. Okay. Let's go, twambĩrĩrie na mũtumia ũrĩa wa cyst tondũ tũtikũrĩkĩtie, tũke wa CS na nĩgetha tũcoke tũcokererie ici ingĩ. Okay. Mũtumia ũrĩa uma na thĩna wa cyst ahũrwo ekwo MRI. Ndauga cysts nĩ ta ihũha, nĩgetha ma understand, rĩkoragwo rĩgĩkũra anywhere, na tugaga ihũha rĩkoragwo rĩna mahira kana rĩna fluid thĩinĩ, ũguo nĩ rĩnenehaga. Rĩngĩkorwo rĩ along the spine, nĩ rĩkũhihinya the sciatic nerve kana any other nerve. Koguo rĩ, ekwo physiotherapy, auga nĩ ara improve greatly. Ara improve tondũ exercise ici irekwo rĩ, nĩ ira flex muscles kana nĩ ira flex nyama iria, no cyst ĩrĩ oho. Koguo kũri, okay, I don't know how big cyst ĩyo ĩrĩ tondũ nĩ ithimagwo in centimeters or millimeters depending with the size. Ndagĩtarĩ ũrĩa ũramuona Kenyatta rĩ, nĩ ekũmenya kana nĩ kũmwĩka kũmwĩka that surgery kana nĩ atĩ ĩngĩkwo kana physiotherapy sessions icio nĩcio ikũmũteithia. Aya, njoke kũrĩ ũyũ nake ũragĩte mwana na CS. Nĩ angĩatwĩra kana nĩ CS ya mbere kana nĩ ya kerĩ, na angĩkorwo CS ĩyo nĩ ambire kũ attempt labor, tondũ angĩkorwo nĩ attemptire labor rĩ, mahĩndĩ ma pelvic magĩkorwo me unproportional, matingĩ deliver mwana, nĩkĩo atwarirwo into emergency CS rĩ, mahĩndĩ koguo nĩ mambire makĩhingũka kidogo. Na agĩa mwana rĩ, aikarire for how long atarĩ eka exercises? Tondũ tugaga with attempted labor na nĩ wathiĩ into CS, wagĩrĩirwo nĩ gũikara one month ũtarĩ waruta wĩra nĩgetha mahĩndĩ marĩa macokanĩrĩre. Again, it depends kũrĩa athire gwĩkĩrwo CS. Ndiũĩ kana agonirio local anesthesia ĩrĩa twĩkaga handũ hamwe kana nĩ ĩrĩa ya kũgonio mwĩrĩ wothe. Angĩkorwo nĩ ĩrĩa ya gũthecwo harĩa mũgongo-inĩ rĩ, ngũhope ti gũthecwo agĩthecirwo ũru ĩgĩkorwo nĩ eka nerve damage, because it's possible hĩndĩ ĩrĩa anesthesia ĩrekwo rĩ, agĩthecwo rĩ, agathecwo nerve ĩgaikara ũru. Oh, It is Lord. possible. Oh, Lord. Yes. Which is the best? Let the doctor decide depending na kũrĩa ũrathiĩ, Nĩguo. tondũ there are reasons as to why we go full Half or full? Or half. There are different reasons. So ndikuga ĩno nĩyo njega. Kana The ĩyo nĩyo doctor njega. should advise according to the condition that you're having. Atĩ mũtumia ũrĩa wauga atĩ athiĩ na mbere na therapy? Athiĩ na mbere na therapy tondũ nĩho ĩra reflex, ĩka flex muscles iria, nyama ĩkarekania, ĩgapunguza ruo. And that's why ndagĩtarĩ ũrĩa augire atĩrĩrĩ, tũtikwamba gũthiĩ surgery first. We take care of the pain first tũtanathiĩ surgery. Aya, ciũria icio ingĩ. Ciũria icio ingĩ, ndona ta ndariganĩrwo, tecokera hau ũguo. Kũrĩ mũndũ auga atĩ ndafanya kazi ya salon. Oh, ũyũ ũraruta wĩra wa salon rĩ, there is a difference between working and doing exercises. Ũratinda ũrũgamĩte, na no korwo arũgamĩte na iratũ ci igũrũ kana very flat shoes, koguo nĩ ara traumatize the muscles, nĩ arahe a lot of tension harĩ mũgongo ũyũ. Agĩrĩire kũrũgama na irĩkũ? Okay, kĩratũ kĩna kadira Katende kadogo kanini. gatende kanini, ningĩ gĩtigakorwo kĩ raihu na ningĩ gĩtigakorwo kĩ very flat. Okay, na arĩkia wĩra wake wa saruni, tondũ nĩ wĩra rĩ, hwainĩ ndeke exercise, kĩroko ndokekĩre exercise, nĩgetha tension ĩrĩa aratinda Rĩu exercise nĩ irĩkũ arũgamĩte cia rĩ. mũndũ ũcio? Niĩ ndauga nĩ ndĩũka kũmuonia exercise tondũ ndikwanjia kuoya kũgũrũ igũrũ haha. Nĩguo. I'll put on that attire tũke rĩu tũkĩmuonia how you are supposed to do, because they are about 15. Nĩguo. Ciĩkagwo igĩrĩ ũmũthĩ, igĩrĩ rũciũ, ũguo ũguo nginya the Alright. last one. Haya, my uncle is suffering from Shingles and it's so painful. Help in treatment. Now for shingles ikoragwo Nĩ ĩ ndũ ĩyo very shingles nĩ tricky. ndũ? Ikoragwo ĩ very tricky na niho rĩu haha twĩkaga kĩndũ gĩtagwo optimization. We involve different doctors. Shingles nĩ ndũ? Ĩkoragwo ĩrĩ like an autoimmune disease. Okay. Ĩra affect mwĩrĩ wothe. Alright. So nĩkĩo arauga nĩ araigua ruo mwĩrĩ. So anything to do with that twĩkaga kĩndũ gĩtagwo optimization, involve different doctors matũhe solutions nĩgetha tũke to the final conclusion. Wangeci, niĩ nduragwo nĩ maru morning, ngeciria nĩ gwĩkĩra high heels mũno, ruo rũu nĩ rũgathiĩ nginyagia harĩa hip, nĩkĩ kĩngĩkorwo kĩũru? Good. When you put on high heeled, na no korwo wĩkaga sales ũtindaga ũkĩũrũra ũgĩetha customers, you really traumatize the sciatic muscles. Okay, sciatic nerve na muscles icio. Tondũ rĩrĩ, rĩrĩa wekĩra high heeled rĩ, tũikaraga ta twahang'wo. Okay? Na nĩ njugire nerve ĩrĩa ĩkoragwo ĩikũrũkĩte S1, and then yakinya haha lumbar 5 ĩkanjia kwĩ divert to the right and the left hip regions, ĩkagucio. Koguo rĩrĩa wekĩra high heeled rĩ, ehe, ĩkagucio. Na njugire description ya sciatica rĩ, yumaga from the hip inakuja chini. True. And then inakuja mpaka kwa maru, koguo no akorwo akĩigua ruo. But still again ndaugire gũturwo kwa maru, it can be a sign of osteoarthritis. After sciatica surgery, we should be able to walk again. Yes, depending na nĩ kũ wathiĩ rĩ, so many surgeries have been done na patients nĩ mawokaga rĩngĩ. Na nĩho njugire o rĩrĩ waigua karuo gathĩna rĩ, see the doctor before it is so chronic. Ĩĩ. Wangeci, ngoretwo na thĩna wa gĩthũri gũturwo hamwe na nda. Ĩyo ũcio ĩyo no raini yaku? No raini yakwa nĩ ndĩũka kwaria ũhoro wa mathĩna ma gĩthũri na mathĩna ma nda. Harĩa njugire 5 Fs, 5 Fs iria itũmaga nda ĩkorwo ĩ nene rĩ, one nĩ ĩrĩa twĩtaga flatulence kana gas. Ũgakorwo wĩna gas nyingĩ mũno in the stomach. Stomach nĩ gĩtathira kĩmũhuko kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩna gasi nyingĩ rĩ, nĩ kĩhihinyaga nginya the diaphragm. Diaphragm ĩkoragwo ĩrĩ the boundary ya the chest region na abdominal region. Koguo ũkagĩa na ruo rũrathiĩ gĩthũri na ruo originatĩte kuma kũrĩ nda. Yes. Parting shot na maũndũ marĩa andũ mekwenda mamenye marĩa wagĩrĩire gwĩkĩrĩra mũno ũtanakinya kũrwara. Okay. Njuge mĩrango itũ nĩ mĩhingũre na nĩkĩo ndĩ haha nĩgetha ndĩmathomithie na no moke matuone. Njugire njĩtagwo Dr. Ann Kamunge. Mwoka gwitũ nĩ tũkũmũthomithia mũno mũno ũhoro wa mĩrĩre na exercise ici ndĩraria ũhoro wacio na nĩgetha mũkorwo mũkĩteithĩka kabisa kabisa. So njuge namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 902 613. Ndĩmĩcokere rĩngĩ 0721 902 613. Na mũthenya wa Wednesday reke tũgatũngana nao kũrĩa gwĩtagwo Thika, na Saturday ngoragwo ndĩ Karatina, na no mahũre thimũ nĩ ũndũ wa further consultation. Nĩ ndeithagia mũno. Tugacokia ngatho mũno ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa gũtũthomithia na nĩtũĩ kwĩna maũndũ maingĩ tũtana handle na nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa time ya gũka gũthiĩ kwarĩrĩria. God bless you. God bless you. Nao Edinburgh College magĩthiĩ na mbere na gũkwĩra no marathiĩ na mbere na gũthomithia kothi itiganĩte harĩ medical and health science, animal health, business and technical studies, na nĩ thukuru wa kĩrĩu wĩna kũrĩa Murang'a town. Edinburgh College nĩ wĩ kũndũ kwega na nĩ kũndũ kwega gwa gũthomera, library nĩ cia kĩrĩu na mena kothi itiganĩte. Nĩ maranĩrĩra June intake harĩ kothi cia clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory, catering and accommodation, hospitality management, tourism and travel, journalism and journalism and media studies, business management na ingĩ nyingĩ. Diploma in health science ũrabatara C plain, kothi icio ingĩ ũrabatara C minus, certificate nĩ D plain na artisan kana kothi cia moko nĩ D gũcoka na thĩ. Fees nĩ hũthũ kana school fees nĩ njega na no ũrĩhe kahora kahora. Ihinda-inĩ rĩrĩ maranĩrĩra May June intake, macerere Murang'a town kũng'ethanĩra na Murang'a University. Thimũ ciao nĩ 0711 0711 607 607 0711 607 607. Edinburgh College, breaking the barriers. Tuthiĩ thĩinĩ wa Rũgambi na nĩgetha tũcokererie thaa icio ingĩ kĩhumo na kũrĩa gwĩtagwo matũra-inĩ. God bless you. He will never leave you or forsake you. Na no tũgũtonga in the mighty name of Jesus Christ. Njĩtagwo Ngĩcũ wa Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua.